Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩ orĩtie komiconi ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC gũkanja marũa ma gũtigithia wĩra arutani a junior secondary arĩa maracokire wĩra thutha wa mũgomo wao. Cherargei arauga atĩ TSC ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũbuta wĩra kuona atĩ rĩu kĩgwatio kĩa wagi wa kĩgĩna nĩ gĩthiru na bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte komiconi ĩno nĩ ĩraheo kĩgĩna gĩa kwandĩka arutani aya wĩra wa gũtũũra. Immediately stop the termination of contract exercise and withdraw the letters and recall all the 7,357 dispatch letters already to JSS teachers and immediately embark on the process of employing all the 46,000 intern teachers on permanent and pensionable, since we have provided them with the necessary budgetary allocation for the financial year 2024-2025.